Muingi wa itura ria Vatican urakorire mwiri wa Maureen Nyamboke wiyurite thakame thutha wa kugerwo ngero ni mundu utari uramenyeka kuri mathaini ma miaraho muthenya wa Jumatatu. Ino ni ngero etuthurite mururungano wa ikundi cia atumia kuma mwena uyu nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Olkalau makienda kihoto gikike. Mingi sana za he mutumia uroragirwo na muthenya ni aratindite akihura nguo mathaa kenda kuraura mbura nene, koguo mundu aratake advantage na aramuraga hindi yo kurauraga tondu na ngiraiguire mbuda ngiraiguirwo ni mundu. Foti ratukinye ni ati mutumia ngerwo nyumba ta mburi aratinangirwo atigwo kagothi gaka kanini na ni ciana ciake ikiuma cukuru iramukorie nyumba iro igambu andu marahota ukagwitika mbu. Ithuĩ turi amaku tukoria atiriri turi ngeagwo ta nguku o muthenya. Riu hinda riri ni ria mbembe ndungihota guthie kurimira mbembe wi wiki ni turaigua guoya. Sasa sisi kama wamama tumeshindwa ukweli, tutatorokea wapi? Tutajificha wapi? Tutafanya nini? Sasa tunaomba serikali ichukue hatua hao watu ambao wanaangaisha wamama. Murori wa ihoto cia muingi Betty Muchina mari nangi mugite giki ni giko kiri na magigi gigikika matuko manini thutha wa mutumia ungi kugerwo ngero orota ino itura-ini ria Huruma ciumia igiri hituku. No kuringana na murugamiri wa ruhonge rwa borithi wa Nyandarua ya gatagati Sami Kamau ni ati mwikwiro mwe uria ni muthuri wa mutumia uyu ni aikitio ngono na riu ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Olkalau kuria arateithiriria na uthuthuria. No kuona ati crime iraizite nginya no uragwo muthenya barigici na nie ni ndirariria thigari citu ngacira atiriri onio tunetwo ni thirikari maturorage, onio tunetwo ni thirikari maige security nio mabatie kulwa crime, no ni kurathie gugakinya ni ta maremetwo tondu every other day o gwakia gwatukane iciiko ici ni kuongerereka irongerereka. Ithuĩ ni turoiga atiriri athuri anake aitu aria tuciarite athuri matuhikitie polisi tigai guturaga, ni turaigua ngoro citu inaruo na tukoiga atiriri turenda justice for Maureen. Ithuĩ ni turarega guthinjagwo ta twi mburi, ithuĩ ni twarega na ne ngwenda kwariria atumia ndimere atiriri ungikaigua mwacongoiana na mundu ta mweherere urere ciana ciaku kiuraruga. Muingi ugite ndugutigithiria gwitia kihoto kia mutumia uyu amuciiko ici niciongererekete na gikiro kinene na irabatara gukumithio. Ngiribota Inooro FM kuma Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.